Asante sana nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paul Mwai, rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ngũkwĩhoka mĩtambo-inĩ ya Kameme Keu ka mũingĩ. Ningĩtwo Man Simon. Nina nĩ njĩtagwo Katatũ Kĩhomoka. Yes, nĩ ngũkwĩhoka na kutarajia na kuamini wewe. Yes, ũguo nĩguo arakiona akiuga rĩu thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo nĩ atĩ we have a spirit that is never satisfied. Yeah, but he has also come to realize that broti maguta maguta cia Nairobi itiramũhe thayũ ũrĩa endaga. Yeah, koguo nĩ akirĩte akagĩa na understanding ĩyo atĩ ona ũngĩikara Kĩbĩra kana ũikare Gĩtathũrũ, kana ũikare kũrĩa Korogoco na kana ũikare kũrĩa Runda, wehoka Ngai ndũgĩaga na kũiganĩra. Kwĩna andũ mena ũhoro mũcio mũnene mũno wa kwaga kũiganĩra na merĩ me gũkũ twĩtaga Gĩtazũrũ, kũrĩa Runda na Mũthaiga na Kereni. No maraiya indo cia mũingĩ. Na mena indo nyingĩ. Na ndwaigua kũrĩa maraikara. Karigwo atĩrĩ, ndangĩiganĩra ngoro. Ma mũndũ gĩkeno gĩake gĩtiganagĩra. Ĩ biũ. Ũkaigua mũndũ nĩ mũici nena ĩka 5 Mũthaiga, ĩka 5. Mũthaiga mũthuri. Mũndũ ũcio enacio ĩka 5 na ũgacoka ũkaigua no aiyaga indo cia rĩ? Cia mũingĩ. Cia mũingĩ. Ũkaigua atĩrĩrĩ, indo iria kana mbeca iria cia gũkorwo igĩtungata mũingĩ nĩ ekĩra mondo biũ. Na no kĩraigua mũndũ ũgwĩtwo Paul Mwai akiuga roho ũrĩa wĩkuo nĩ roho wakwa wa kũiganĩra. Na ndũraiganĩra ona ũngĩtuĩka atĩ wakobokia kĩ. Ndũreka atĩa? Ndũraiganĩra. Ndũraiganĩra. Ta imagine wĩ kũrĩa kũu ndagweta. Mũthaiga. Na tukĩrĩ na andũ by the way thaa ici ndĩraiguire maragũra manyũmba kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Dubai. Na ndĩraigua atĩ ona kwĩ salesman ũmwe ũraheirwo ngoga nene mũno kũrĩa mwena wa Dubai. Nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩende endeirie akenya arĩa aingĩ mũno. Yes, ekĩte sales ĩrĩa ĩrĩ igũrũ mũno. Nĩwe wĩkĩte na mbeca ciake ciothe ciumĩte bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nginya araheo kĩndũ gĩtagwo commendation. Ngoga ya kũmũtambũra. Atĩ nĩeke nĩwe mwendia ũrĩa mũnene. Na endagĩria a Kenya tũnyũmba tũzaku. Na ti kanyũmba, atĩ kabungarũ kũrĩa Mũrera. Nĩ ka apartment kũrĩa Dubai gazaku.